Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wa gũthondekera arutwo mĩeke 8,000 ya kũrutagĩra kothi iria marathomera, arutwo kuma yunibacĩtĩ na college itiganĩte bũrũri-inĩ maugĩte mĩeke ĩyo nĩ mĩnini na thirikari yagĩrĩirwo kuongerera. Mũcio nĩ ũmwe wa moritũ maremereire mũigana mũingĩ wa arutwo. Ndi a third year student Kenyatta University na rĩu hau ha third year kana fourth year hau rĩu niho mũndũ acagũraga handũ harĩa ũkwenda gũthiĩ attachment kana internship, na nĩ tũkoretwo na tũgĩcemania na mathĩna maingĩ tondũ ũrakorwo urauma university gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ nja na gũtirĩ connection wĩ nacio wĩ thukuru tuge tani gũtirĩ mũndũ ũngĩ witũ ũthiĩte university, koguo indo ciothe no niĩ ndĩathagĩra na mamu witũ andĩkagĩrĩria ndarĩ na exposure yo na ndirĩ mũndũ ingĩũria, koguo na ndathi okorwo nĩ thibitarĩ nĩ gwetha angĩ makanjĩra ona matirĩ maigua cost ĩyo na ndiũĩ kagwo atĩa, rĩu ngarigwo okorwo inyuĩ mũtiũĩ na ndĩramĩka yake. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Ndindi Nyoro erĩga kuga atĩ arutwo arĩa thirikari ĩrĩheaga mĩeke ĩyo marĩrĩhagwo ciringi 25,000 o mweri kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mao ma o mũthenya. Next financial year that is starting in July, we are going to hire 8,000 fresh graduates in an internship program sponsored by taxpayers' money, by GOK itself, through Public Service Commission, and there is in turn in the government they'll be paid Kenya shillings 25,000 every month. Ora mirafuru ukaje guteseka koguo igakorwo ina undu muritu muno afu na kuri wathi gwetha attachment ni makambuni marakuhinyiria wita mundu wakora urarutio mawira maingi na ndurariho. Arutwo aya marĩtie marĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja makiamũkĩra basari kuma kũrĩ mũmbunge George Koibori, o mũrutwo akĩheo ciringi 8,000. Tukauga mĩeke ĩno ĩrahingũrirwo nĩ thirikari ya kwandĩka andũ acio 8,000 nĩ anini mũno ũkĩringithania na andũ arĩa twĩ nao bũrũri-inĩ matarĩ wĩra. Tukauga nĩ tũgũthiĩ na mbere ithuĩ ta mbunge kwendekithia mĩeke mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩthundũrwo nĩ thirikari nĩgetha andũ aitũ matige gũikara mĩciĩ na kũringana na mĩeke ĩheanĩtwo. Mĩeke ĩyo tondũ ciana citũ nĩ hĩndĩ irorete kuma na nĩ nyingĩ iria cirathoma, nĩ ũrĩa ingĩhoya no thirikari korwo yatuongerera mĩeke ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui.